so much. Rwĩmbo rwega mũno St. Michael Kadem Choir Homa Bay. A very good morning, good morning, good morning. Karibu sana. The 2nd of September 2024, a very good morning. Ndĩrehoka wĩ mwega, Ngai nĩ akũmenyereire, nĩ ũraire wega na warahũka wega. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ anjarahũrĩte na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩna athikĩrĩria aitũ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria witũ kũna kũna, we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Silent listeners nĩ mamirioni na mamirioni. A very good morning. Diaspora fans, we love you, we appreciate you. Thank you and thank you and thank you so much. Mathaa maingĩ ma kũigua wega mũthenya ũrĩa tũkoragwo na mageca ma mũtũrĩre, no makĩria ũmũthĩ Reverend Lydia Kahiga ndakũhota gũkorwo agĩũka nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, arĩ na mathiko ma neighbor yake anjĩra wĩtagwo Margaret Wanjiru Jenga, athomaga kũrĩa Tigoni Limuru na service kũrĩa St Joseph Catholic Church, Loreto Limuru. No tũgũkorwo tũkĩnyihia mũthenya wa ũmũthĩ, tutakupa mpango leo tũgĩcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Karibu sana, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, good morning, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nĩkĩ ũtarĩ ũrainũka hawa? Reverend wa mũthĩ mũtakĩrĩ nake rĩ. Reverend mwenjerere. Rĩu nĩ niĩ nyina njigaga kĩrĩa tũcabi twa diocese. Mũcene wa gũcanjamũka mũno. Ah, ĩni twĩrekererie. A very good morning. Morning. Ndakenda mũno. Nona cati ĩyo ũrona ĩhana atĩa? Tirĩ gathemba ũgana nacio cia ndambĩ. Ndũkĩreke tambe tũgeithie Stacy, ndũkĩgeithie Stacy. Sisi mambo. Agĩthia na twatinda nawe. Twatinda nawe no mwaka ndageithagio rĩmwe. Good morning. Yeah, morning. Good morning, Shikori. Good morning, mother. Muko vyema? Tuko fiti, uko waje? Nashukuru. Aha. Si tuko hapa tuchangamuke. Lazima. Nikashukana na anko akiuza chai. Aha. Na nikasema yote ni yetu. Kabisa. Karibu sana. Tuherehe mbiru igĩrĩ tũigua kana wĩna ihenya ũkwendaga atĩa? Aca ndirĩ na ihenya, twathiĩ mburĩki. Sunday nĩguo ngorwo na ihenya tondũ niĩ njigaga tũcabi twa diocese harĩa ndibei ĩigagwo. Koguo mũthĩ ndũrĩ na ihenya? Mũthĩ ndirĩ na ihenya. Ehe. Arabu ndĩretigĩra kuma harĩa nja nĩ gatonye nĩ ethagwo. Rĩu ndahota kũnyitwo handũ hake. Nũ ũramwetha? Gũtingĩaga mũndũ ũrenda kũmũria nĩ 1212 nĩ wandĩkaga ngathĩti ĩyo. Akĩrĩ kĩo ndĩrahũrĩtwo. Ayaya, reke nyambe ndĩhe mbiru ĩ haha ya Mount Kenya University. Very good. Gima gũkũ tũrĩaga ya Spencer. Inyuĩ mũrĩaga ĩrĩkũ rũcinĩ? Ĩ, gatonye mani no aruge. Akorwo kũrĩ andũ akarĩ na riko. Arĩagwo mĩgũnda. Spencer gũkũ nĩyo tũrĩaga. Mũtu wa ngima nambari moja. Yes. Very premium, wĩna vitamins, wĩna minerals na ũragũrwo supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Dama Mobile Spares, ũrĩ wamũigua? Ĩ, ndĩmũiguĩte Na nĩ mũno. ĩkĩraga andũ billboard. Ĩ. Ĩ, no wĩkĩrwo. Ĩ. Ũngĩikara ũkĩmũgeithagia rũcinĩ. Ĩ. Ĩ. Nginya kũrinũ mũndũ ũcio nĩ ageretie. Billboard ĩraurĩrwo gĩgathira. Dama Mobile Spares nĩ marakũnyita ũgeni igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwerũ rwa Gĩthũrai 45 na nĩ Friday ĩno ithuĩ tũgakorwo twĩ kũu harĩa rĩirwe hakuhĩ na Shell petrol station gwa Kamunge. Rĩa cai. Ona wĩna cai. Kĩandigĩre mwene. Ona wĩna mũhahĩ. Niĩ ndĩna gĩkombe. Indo njĩra he mũndũ ũraruga cai. Mwena ũrĩkũ? Indo njĩra nĩ ũraruga cai. Hau ndagũthagwo. Indo njĩra he mũndũ ũgwĩtĩtie cai. Ndaringĩtwo. No na ũrĩa kuraga arabu gũgatũkanga kuoma. Ndaringirwo ngĩanyũka ngothi tũnini tũnini. Au Gathemba ndamwĩra no gũtheka. Mũndũ ũrakuona ta ũkĩrehera gatonye cai. Ĩĩ, no ngwĩciria cai tũgũthondeka mũthenya wa cai. Tũgũthondeka mũthenya. Tũkĩnyue wa Gathemba. Aya. Ithaa rĩa cai. Yes, tukiingira mwe kwa mwe thĩinĩ wa cai. Ndeto iria ihiũhĩtie ciande mũthenya wa ira. Yes, mũthenya wa ira ndũrarĩ mũthenya mwega mũno harĩ andũ maraumaga mwena wa Luhyaland. Oh. Magĩũka Nairobi. Ira magĩũka Nairobi rĩ, he handũ marakinyire ũrĩa andũ makĩrũgamaga meteithie. Andũ Baruhia nĩ makuaga ngũkũ nyingĩ mũno. Ĩmwe ĩrora. Nĩkĩo ũrora na kanua. Nĩ ngũkũ ĩyo njetereire. Yahota gũka harĩa ndĩ. Ĩrabindirwo marũgamie mbathi ĩyo kĩa hinya nĩgetha ngũkũ ĩyo yethwo, na ngũkũ ĩyo ĩrethirwo hakuhĩ mathaa mana. No ũhoro na ndũrĩ hau, ũhoro wĩ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sakaja nĩ kũratuĩka aimpeachwo. Ala. Kũratuĩka Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩ very incompetent. Aya. Mbeca nĩ irora. Na maũndũ maingĩ mũno magakorwo matirathiũka nginya ũgitĩri. Kũratuĩka andũ nĩ maraiywo mũno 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 mũno. Rĩu MCA othe rĩ marabanga hatirĩ ũndũ ũngĩ. Haya. Sakaja aimpeachwo na ainũke. Haya. Rĩu kaĩ kũragĩtuĩka Raila nake hau hau baba aretana mũcemanio. Arahũta. Areta ma MCA mothe. Aramera nĩ ekũmahe mbia matikagerie kũ impeach Sakaja. Rĩu Raila nacio. Mbeca. Ndegũkĩarĩrĩrio na kũrĩa kũngĩ. Rĩu nao ma MCA mararega. Maramwĩra athiĩ ageke ũrĩa Gatonye erĩtwo. Arerwo atĩa? Rorikana ũrĩa Gatonye eragwo. Hĩndĩ ya gĩthurano. Ũguo nĩguo ma MCA marerire baba. Maramwĩra tũtikwenda mbeca ciaku. Nairobi nĩ nene gũkĩra. Haiya. Thiĩ ũgeke ũrĩa Gatonye erirwo eke. Sakaja rĩu nĩ kũinũka arainũka. Hela. Ma MCA mothe nĩ manyitanĩte. Ala. Matigĩrĩre nĩ ainũka. Haiya. Ehere Nairobi. Tondũ ruo no ndũrĩ ũragia rĩ, ta rĩu wĩteithie na Juja rĩ, ithuĩ citirĩ o hakuhĩ na Nairobi. Kwĩna thĩna mwena wa Juja na wĩteithie. Nduthi yothe ĩkĩrĩtwo kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo kinyambi. Nĩ kũratuĩka mũndũ ũrĩa wĩna kinyambi nĩ bangi arendia. Ĩyo nĩ ndũ? Nduthi. Kinyambi nĩ kĩmũtũrirũ kĩrĩa kĩgambaga na hinya. Rĩu kũratuĩka nduthi yothe ĩna kĩnyamũ kĩu nĩ andũ nĩ endia bangi. Rĩu anake nĩ mararĩra tondũ nĩ maranyitwo kwa ũingĩ mũno. Magaikio thĩinĩ o ũndũ wa kinyambi. Na ĩno no ĩmwe ya maũndũ marĩa Sakaja agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Ala. Rĩu wa mũthia rĩ. Nĩ gũkĩhiũhire gũkũ. Wahana rĩu. Kũhiũhire. Nona nduthi ĩyo Atĩrĩrĩ. Kuma Friday rĩ. Gũkoretwo gũikarĩtwo kwagaĩtwo gũtikoretwo na cai. Tũrahunyahunyĩrĩra ona ndũraigana. Kũmĩte. Cai ũmĩte. Kĩambe ibũkĩre ngima ya Spencer. Ũkĩhiũhe. Kundanĩrie. Ai ai ya. Cai wagĩte. Ngima nĩ ya Spencer.